Thutha wa kiama kia DCP kuiyukia uhotani wa giturwa kia ubunge kia Olkalau, mutongoria wa kiama gia PLP Martha wa Karua niatũgĩrĩtie mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kumana na matua mao. Akiaria mwena wa Kabare gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Karua augĩte atĩ mũingĩ wa Olkalau ndũnetigĩra kũhahithio nĩ thirikari, ĩndĩ maratuire matua mao na kũgĩa na mũrũgamo. This is terrible. What they want, democracy dies in darkness. They don't want the press because they want to do things in darkness. I urge the press to continue with their brave work of covering even what is supposed to be hidden. Akiuga atĩ ũhũthĩri wa nyanake nĩ kĩgera kĩnene kũrĩ Akenya arĩa makoretwo magĩthagathagio. Karua akĩũria Akenya kũgitĩra kura ciao kuona atĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC yaiya kũnyitanĩra na thirikari harĩ kũgarũra itua rĩa Akenya. Kana Olkalau ya kwamba hawako tayari kupatia Kenya a free and fair elections. Wananchi tujue we are on our own, tujipange. We will have to force the election to be free and fair, the general election. The things they are doing in the by-election, as citizens, we will do better and stop them in the general election. But so far, I commend residents of Olkalau. Andũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Kabare gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.